To Sam Njũgũna akĩaranĩria na aikari arĩa manjĩrĩirie gũkũngũĩra na gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kana maumũrũrũkĩte thĩinĩ wa taũni ĩyo magĩkũngũĩra. No ũkũngũĩri ũyũ ririkana ũrathiĩ na mbere kana ũrahanĩka rĩrĩ commission ya IEBC ĩtarĩ ĩranĩrĩra mũhotani tũgĩetereire no ningĩ tũkũmenyithia ũrĩa ũkũngũĩri ũcio ũrathiĩ na mbere. Sam Njũgũna, ndiũĩ kana kumana na inegene nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, tũmenyithie ũkũngũĩri ũyũ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa na nĩ ũtukũ? Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Mũcoki na ĩmwe kwa ĩmwe rĩu ndĩgĩkĩrĩ barabara-inĩ ĩno ya Karaũ na kwa ihinda rĩrĩ mbica icio ũragĩkĩona ĩmwe kwa ĩmwe TV-inĩ yaku. Acio nĩ aikia a kura kuma gĩceceni-inĩ kĩa AC Primary, na kĩu nĩ kĩmwe gĩa gĩceceni kĩrĩa gĩagĩgĩtinda gĩkĩrĩ na ngahĩa mũthenya mũgima, na acio rĩu nĩ arĩa magĩkiuma kũu ta aikia a kura, rĩu magĩkiumagarĩtie mathandũkũ ma wĩikĩria wa kura thutha wa mĩhang'o ya wĩikia wa kura kana ũtari wa kura gĩceceni-inĩ kĩu gũgĩkorwo ĩtirihĩtwo. Rĩu magĩkiumagarĩtie mathandũkũ macio ma wĩikia wa kura oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũgĩthurano nĩgetha magĩgĩcierekeria nginyagia gĩceceni kĩnene kĩa wĩikĩria kana gĩa gũtaranĩria kuonganĩrĩria kura. Na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩndĩ kĩnene gĩkĩyumĩrĩtie magĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa tene thutha wa gũkĩona maumĩrĩra marĩa magĩkĩonekana gĩceceni kĩu kĩa Ol Kalou Comprehensive School, nĩguo thukuru ũcio ũragĩtwo AC Primary. Nĩ namba nene mũno makĩria ya aikari gũkũ Karau magĩkĩyumĩrĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩkinyia kura ici nginyagia gĩceceni kĩnene kĩa wonganĩrĩria wa kura. Aikari magĩkĩrĩ na ndũhiũ thutha wa gũkĩona mĩhang'o ĩyo ũrĩa yagĩgĩtinda ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Na kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV, o rĩngĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩyo ĩragĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa iceceni itiganĩte 144 guothe gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ gĩa Karaũ, na imwe cia iceceni ta gĩkĩ kĩa Ol Kalou Comprehensive nĩ irĩkĩtie mĩhang'o yao ya gũtara kura, na rĩu nĩho ĩndĩ maragĩkorwo magĩgĩtwara maumĩrĩra mao gĩceceni-inĩ kĩnene kĩa wonganĩrĩria wa kura. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki, ngĩciria nĩ ũragĩkĩigua oro ũndũ ũmwe na mwĩroreri witũ wa Inooro TV nĩ aragĩkĩigua ndũhiũ oro ũndũ ũmwe na aikari maragĩthiĩ na mbere na gũkiugĩrĩria thutha wa gũkĩona maumĩrĩra marĩa makĩrĩ. Mũcoki, ndiũĩ kana wĩna kĩũria mwena wake rwa studio, Mũcoki? Njũgũna, mbere ya tũkũrekereirie, ũkũngũĩri ũyũ ũgĩthiĩ na mbere mathaa ma ũtukũ na gũtuĩka IEBC ndĩkĩanĩrĩire mũhotani, ũgitĩri naguo ũikaire atĩa? Kwa ihinda rĩrĩ no tuge ũgitĩri ũrĩa ũtariĩ thaa ici ũguo nĩ kũhoreru thutha wa nditimũrano ĩrĩa yagĩgĩtinda kuma o mathaa-inĩ ma thaa 8. Mathaa-inĩ ma tũtingiuga kwĩna ngahĩha kana nditimũrano oro ciothe. Tũragĩgĩtanya maumĩrĩra ma tume ya kana kamĩtĩ ya mĩaka na ithano IEBC megũkorwo magĩkĩrekererio tũkiuga gũkiuga gũkĩa mũthenya wa ũyũ ũrakĩa rũrũ rũrakĩa, hihi tũgagĩkorwo IEBC ĩkĩrĩkĩtie gũkĩrekereria maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno ya kana maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ gĩa Karaũ. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ reke tuge rĩu twerekeire twĩ mita nini tu gũkiuma gĩceceni kĩnene kĩa wonganĩrĩria wa kura, nĩkĩo kĩũĩkaine ta Tallying Center, nĩ thukuru wa Ol Kalou Senior School, harĩa rĩu tũragĩgĩtanya rĩu nĩ aikari aya nĩ megũkorwo magĩkĩerekera. Mũcoki. Asante sana, thank you mũno mũndũ gwĩtwo Sam Njũgũna nĩ gũtũcorera mbica ya ũrĩa ũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka commission ya IEBC ya ithurano na mĩhaka ndĩkĩanĩrĩire mũhotani, no tũgĩterera tũmenye mũhotani egũkorwo arĩ ũ. Twamba tũikĩre ona twacokereria tũthiĩ na mbere na ũthathaũri gũkũ studio.